Ita njĩra ya kũramata marĩa matũrigicĩirie, arutwo wa cukuru wa cekondarĩ wa Sacho nĩ mathundũrĩte macini ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria arĩmi harĩ gũthondeka irio cia ng'ombe na ũhũthũ matekũgirĩka. We have a piston here. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga arutwo a cukuru ũyũ ikĩro-inĩ cia ũthundũri mũkaru macindano-inĩ ma cukuru cia cekondarĩ ma ũthundũri, gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi nĩ atũgĩrĩte ikinya rĩrĩ na njĩra nene. And here we are now, our young people creating an innovation that will be used to efficiently produce silage. And silage for us as a county is a very important product for feeding our animals. Kuringana na arutwo aya, macini nĩ gũteithĩrĩria kũnyihia gharama ya gũthondeka irio ici, kuona ĩrĩ hũthagĩra hinya wa thitima na oho kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We came up with this idea because both of us have similar experiences in the farm, especially to do with silage making, where compression is by tractors or by feet, and we also realize that it's very laborious and many people are hired to do that work, which is costly to the farmer. It is able to stabilize the temperature using the fan, and if the fan does not work effectively, it has an alarm that sounds so that the farmer can come and cool the system with other alternative methods. Murutani munene wa cukuru Robert Sigei nĩ akanire arutwo akiuga nĩ kĩonereria kĩega kĩharĩa bũrũri werekeire rũhonge rwa ũthundũri. We decided to come up with this because it is environmental friendly. It will also reduce the greenhouse gases that we are experiencing lately in the country and in the whole world. The idea of agriculture and helping the country acquire food security is very important to everybody. So as a school, if we can make some little contribution towards the same, we feel proud about it. Geri Fotera, Inoro TV, Jitagwo Gojiri, Wawa Johi.